Ni onjoria matiganite aria mekinyetie kiharo-ini kia Jamhuri kuria show ya Nairobi itanyitwo gukambiriria muthi wa gatatu magithie na mbere na kwihariria mbere ya monanio macio mahinguritwo. Andu aria magekinyia guku ni matanyitwo guteithika na mathomo matiganite muno megie urimi. Wina ng'ombe ciaku cia kienyeji no tuguteithie gucenjania breed iyo yaku ya kienyeji hari ici twina cio. Nigetha iria ria muci ukukua na karia kanini nikota kuongera iria riaku. Uhoro wa ng'ombe uria ungiga ng'ombe yaku igwaku mucii uria ungota kumihe irio uria ungota kumihe dawa kumitreat kumirora uria na kumiiga wega. Ni turi na machine cia shaft cutters na ino niyo solution iria turehete ni undu wa murimi guteaga mahuti akaremwo ni kurithia ng'ombe nyingi. Onjoria nao ni meregereire ati ni meguteithania na andu aria magekinyia mwena ucio niguo makure kiwonjoria. Twina murimi ni agakorwo agurite na akona na agathoma machine iria njegagire kuhuthira urimi-ini. Ona ithuĩ nĩ turakena muno mukite nigetha tuhote guteithania na idea cia gucie hamwe pamoja na inyui. Aharĩrĩria a monanio nao ni moritie a Kenya makeyumiria na njira nene na makoiga ugitiri ni ugacirithitio na njira nene. We have an OCPD who is in charge of the matters of security and who is going to learn the security issues in the showground. Ruhonge rwa borithi cia traffic ni rutarite aria magekinyia monanio-ini maya kuhuthira bara ingita Southern Bypass, Lang'ata Road, James Gishuru na Waiyaki Way niguo kunyihanyihia muhatikano barabara-ini ya Ngong Road. Our speed limits in the city of Nairobi is still 50 kilometers per hour. I want them to drive safely, keep enough distance, take care of their children as they come to this particular show. Monanio maya matanyitwo guthie na mbere kwa ihinda ria kiumia kimwe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.